Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere nitwahera ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano gatariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watu ehokera tungata watu ehokera hinya mwero ndamega itheria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo nindathatia irumi ciao nindathatia irumi ciao aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatafanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ na ari nĩguo Mother Church. Ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya ũgoca mũno, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twĩkire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca wa theru ndakũhota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, Ĩgataithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire, ĩgandũ mandiganĩirio twaragwo mwenani, nĩndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ, wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai, ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3 o hau raini ya mbere 10:89. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya hau mũtikiuge ameni. Akorwo nĩ twakinya hau muge ameni na uge na hinya.
Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ndenda kwaria na njĩra nguhĩ. Zekaria 3 laini ya mbere, na nĩ kiugo tũthomete mũno. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova. Nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe ũtuĩtwo mũrori wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo no kehokerwo no gatuo mũrori wa wĩra wa nyũmba ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe wamũrĩtwo na ũgatuo mũthĩnjĩri. No kĩrĩa ũthĩnjĩri witũ kĩngĩtũma wage gũkinyanĩra nĩ mwĩtĩo. Kĩrĩa kĩngĩtũma wĩra ũyũ wage gũkinyanĩra thĩinĩ witũ nĩ kwĩrigwo. Kĩrĩa kĩngĩtũma wĩra ũyũ wage gũkinyanĩra thĩinĩ witũ nĩ kwaga gwĩta. No nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene ũrũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No athĩnjĩri Ngai aingĩ mendaga ũthĩnjĩri na makenda kwendwo na makenda gũtĩo. No mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa watoririe gĩkuũ na kwa ngoma, ngumo na gĩtĩo cia thĩ atigire mũtharaba-inĩ. No ithuĩ nĩ twendaga gũtĩo, nĩ twendaga gwĩkĩrĩrwo mũno na kũinamĩrĩrwo tuonwo. No ũrĩa twendaga gũikara ta thĩnjĩri tiguo Jesũ witũ ahana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Joshua arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũraika wa Ngai ndamũtigaga. Mũraika wa Ngai ndamũtigithagĩria. Mũraika wa Ngai ndagaga gũtwarana nake na kũrũgama nake. No Saitani akĩmenya guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani kũrĩa Jesũ witũ aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩkuo ekũrũgama nĩgetha athũkĩrĩrie wĩra wa Joshua. Saitani akĩmenya guoko-inĩ kwa ũrĩo guoko-inĩ kwa ũhotani nĩkuo ekũrũgama nĩgetha athatie na athahie wĩra wa Joshua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joshua arũngiĩ mbere ya mũraika wa Ngai, nake Saitani agĩthiĩ akĩrũgama mwena wa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ ndeto ciaku nĩ ndatigana nacio. Tondũ ona njuko iria ũraheaga ũrũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo. Nĩkĩ mwetua mũrĩ ahonoku? No tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩra mũtikae kũmaka mũno, tũrĩ ũkĩ? Tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũcukani akarũgama guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere na amũcukĩre maũndũ marĩa aneka mbere. Arie maũndũ marĩa aneka mbere. Oige maũndũ marĩa make mahĩtũku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Saitani ndaririkanaga na Saitani ndataũkagwo. Bwana asifiwe. Wĩra mũritũ ũrĩa Ngai anengerire Joshua rĩrĩa Musa abatire.
Saitani ndari na copy ya marua maria Joshua nengeretwo, akirwo Joshua wihande ta mundu rumeki, mundu gwitwo Musa ni arikitie kuhuruka. Mwathani arogocwo. Saitani ndari ha na ndekiri atia ndaiguire. Ugai ameni na mutige gucunga. Bwana asifiwe sana. Saitani ndekiri atia? Saitani ndaiguire. Mahinda maria wehandire kigongona-ini kia Ngai no kiuga ihoya ria toba, Saitani ndataukirwo ni ati oroiga. Saitani ndamenyire ni uiro uriku uraruta. Ritwa riaku rikirutwo gwake ndamenyire. Ritwa riaku rikiandikwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, Saitani ndamenyi. Mwathani arogocwo. Ni ndirikanaga hindi imwe na nĩ kũmũgweta rĩtwa tondũ ti ũru, Reverend Lucy Natasha okire kũrĩa Kawangware akĩngora na agĩkora twaingĩra kanitha. Ndukorie nĩ ũrĩkũ no ũcio ũmwe ũĩ. Agĩkora ngĩaria kiugo kĩa Ngai kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jona. Ngiuga mwĩto ũrĩa Jona etĩtwo nĩ angĩehokeirwo Tarisisi. Mwathani arogocwo. Nĩ angĩehokeirwo no ambire gũikio kĩgeranio-inĩ kĩa Nineve nĩgetha arorwo kana no athiĩ kũũmĩrĩria riũa na mathĩna. Athĩnjĩri Ngai aingĩ twambaga gũtũmwo kũndũ kũũru na kũndũ kũritũ, turorwo kana nĩ tũkũũmĩrĩria ruo-inĩ na turorwo kana nĩ tũkũũmĩrĩria mathĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. No Jona ngiuga nĩ tondũ wa kũũrĩra itũũra rĩa Tarisisi, Ngai amũtwarire Nineve kĩa hinya. Nĩ hinya wekire atĩa? Wahũthĩkire. Korwo athiĩte na mwĩto wa mbere wa Ngai, tokona angĩathiũrũrũkire Nineve ũguo, oimĩrĩre Tarisisi na heo mũciĩ kuo na heo nginya gatarũ gake. No nĩ ũndũ wa kwamba kwaga nĩ ũndũ wa kũremera Ngai rita rĩa mbere ũkagerera ruo-inĩ. Reverend agĩũkĩra akĩnjĩra kũrĩa ngũthiaga ti gũkũ, he kũndũ ngũtũmĩtwo ngarega, ndeciria njũke gũkũ nawe nĩ wanyingata kĩmwathi ũhoro ũkahunjia kũrĩa ũgũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwĩto ũrĩa wĩ naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũkũgererie werũ-inĩ na no ũkumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Waga gwĩtaũkwo nĩ ũgũtũũra ũthiũrũrũkaga na nĩ ũriugaga andũ aya marathimagwo na niĩ ndirathima, kĩgongona kĩambararaga na niĩ ndiambarara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mwĩto waku ndũrĩ ũraũtaũkwo, wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũrĩ ũraũtaũkwo. Kĩrĩa werĩtwo ũke ũrathime nĩ kũruma ũraruma. Kĩrĩa werĩtwo ũke ũnyitĩrĩre nĩ gũthinĩkania ũrathinĩkania. Kĩrĩa werĩtwo ũke ũcokanĩrĩrie nĩ kũharagania ũraharagania. Nĩ ũgũikara? Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũikaranga. Paulo agĩthiĩ kanitha-inĩ wa Akorinitho akĩmera ariũ ithe witũ, tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 6 mũraini wa 11. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma wage gũthiĩ na mbere kana gũteng'ateng'era nĩ tondũ kĩrĩa wĩohanĩtie nakĩo nĩ kĩrĩa kĩnyararĩte kĩgongona, nĩ kĩrĩa kĩmenete ndungata cia Ngai. Ũguo nĩ ũgũikara? Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũikaranga hau. Bwana asifiwe sana. Gwitũ gĩcagi-inĩ kũrĩ mũtumia warĩ mũhahi mũno, na baba witũ nĩ atwĩraga watua gwĩka ũhiki utarutĩte kandi ũkamba ũthiĩ wĩre mũtumia ũrĩa gwĩkinya hwaĩ-inĩ kũrĩa ũngĩtwarire kandi ũgũkora ũhoro nĩ ũkinyi.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ arathimĩre mũha waya gũkorwo mũhahe waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo ũratũma ũterethe na nĩguo ũratũma wage kuume. Bwana asifiwe sana. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Ngai, arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova. Saitani ndaiguire thithi, Saitani ndaiguire thĩna, agĩthiĩ akĩrũgama hau mbere yake nĩgetha amũgendere. Mwathani arogocwo. Toka haha George Kĩarie. Bwana asifiwe sana. George Kĩarie rũgama haha arutĩre Ngai ũira kana arute igongo. Mwathani arogocwo. Rora na kũrĩa nacio ndaimono igĩki tambararia guoko. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mtuge ameni. Saitani nake aroiga ũyũ roiga Mwathani agocwo rĩ. Thiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Ararĩ mũici. Ngai twakumio. Amen. Ngai twanenehe. Amen. Ugai mũrorathimwo nĩ Jehova. Mũrorathimwo nĩ Jehova. Arathimĩtwo na indo cia kũiya. Mwathani arogocwo. To Saitani nĩ akinyi. Ũratũrathima na indo ciaku nĩ cia kũiya. Thiĩ na mbere George kũhunjia. Ngai tonya kũmwĩka maũndũ mega. Na nĩ mũgũnda wa ithe arendirie. Ikarathĩ. Mwathani arogocwo. Saitani ndagaga riboti ciaku ti cia George to nawe wendete kuroreria maũndũ mothe harĩ mũndũ. Saitani ndagaga riboti ciaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ mũtekuga ameni? Ukahake cia hunjĩria tumia na ũhiũhe na ndagwĩta ũgoka ihenya. Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Hunjĩria tumia. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Jesu anenehe. Amen. Nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ ekĩraga juici maĩ. Thiĩ na mbere na kĩhunjio. Tondũ nĩ gwĩtwo wĩte. Ugai ameni kanitha. Yesu Kristo nĩ amwendete. Tũra mũtungatĩte Ngai. Atungataga Ngai na maĩ marũrũ matarĩ kaũkĩ nginya na ma bishop. Ugai ameni. Thiĩ na mbere na kũhunjĩria atumia. We wĩ mwĩte ũkamwena ũyũ wa atumia makuone wega. Atumia ndai athuri. Arorĩte hwaĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarũgama kĩgongona-inĩ Saitani age gũkũgendera. Ngai atangĩgũthara ndũrĩ mũndũ ũngĩgũthara. Ngai atangĩkũhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhotanĩra. Nĩ harĩ kiugo ngĩra yuthi. Ayuthi tũrĩrai Ngai. Ngai nĩ arathimaga na nĩ aheanaga thuri na nyuĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. No cio wake mũthuri aroiga rĩ. Nĩ tũmũ. Ũrĩa ũrona akĩruta ũira harĩa ũgwĩtwo Kecia mwamuonete tu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Harĩ ũndũ ũngĩra atumia ũhoro wa kũnyitĩrĩra thuri. Atumia nyitagĩrĩrai athuri. Na wakenda mũhũragĩra nguo bathi. Saitani ndarĩ hĩndĩ akaga thita. Kanĩ ũkũhũrĩire kĩongo nguo bathi. No waigua. Pastor Monica hau no akĩigua. Ngai arokũrathima Kecia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Joshua kĩrũgama na igongona rĩake yoyo Saitani agĩũka na kĩnyamũ kiumĩte Mũmba. Bwana asifiwe sana. Na kwaja Saitani nĩ mũru arũgamaga mwena wo na mwena wa ũrĩo nĩ mwena wa ũhotani. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ewe vitagwo atĩa mwarĩ wa ithe witũ? Toka.
Bwana asifiwe. Geithia kanitha no mere maritwa uikaraga ko okay ndutaoira atene muonoku na tigire ya goithia nguo ciene rugirine rurigine uyu urarathimwo urongererie nguo citu ndoro-ini na ndirodio hingaga nyumba na nĩ mũhonoku. Saitani eha. Bwana asifiwe sana. No mũgambo wa ndaimono ndũkanatũme ũinaine wa Kristo na ndũkanatũme ũthangani ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩarĩria anake arĩa marahikania. Anake mwathani agocwo. Kaya anake matarĩ kuo. Anake mwathani agocwo. Na nĩguo ararumire mũka wa mũriũ rĩu arenda kwarĩria anake. Mũka wa mũriũ kũu Ndara. Mwarĩ wa ithe witũ mwathani arogocwo. Hunjĩria anake. Na mere mamenyerere atumia. Nĩkwenda kũmũtara rũcinĩ rũrũ rwega ndĩmwĩre atumia nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Gĩaku nĩ ũraigatire kĩa mũrũgu. Karathi. Mwathani arogocwo. Kiheo yake ni araigati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Hallelujah. Joshua ndaconokire tondũ nĩ amenyire ũira ũrĩa Saitani enaguo wakwa ndanakũrana ngĩkũrwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩtigĩrĩte mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Joshua mũno, tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ mangĩgenderwo nĩ Saitani nĩ kũinaina mangĩka atĩa? Nĩ kũinaina mangĩka atĩa? Nĩ kũinaina mangĩka atĩa? Ugai na hinya nĩ kũinaina mangĩinaina. No Saitani onarũgama guoko-inĩ gwake kuorĩo nĩgetha mũgendere. Jehova araririkana nĩ harĩ wĩra ahete Joshua. Ngai aroririkana wĩra ũrĩa akũhete. Ngai aroririkana mwĩto ũrĩa agwĩtĩte naguo. Ngai arokũririkana anointing ĩrĩa arekereirie igũrũ rĩaku. Tondũ nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ. Ĩti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe ũrahonokire mawĩhia na mawaganu make. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe ũroigithirio ihoya rĩa toba mũthenya barigici. Githĩ gĩkĩ ti gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Ũrokũmwo nĩ Jehova Saitani ũyũ. Ndũkũgiria andũ mandunga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni kanitha. Hallelujah. Ona Saitani agendera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ririkana nĩ kĩamũre. Ona Saitani agendera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ririkana Ngai gũkũ nĩ kũhoneire andũ. Ririkana nĩ kuohoreirwo andũ. Ririkana nĩ kũrathimĩirwo andũ. Ona Saitani agendera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona arehe njuko. Ugai ameni. No kũrahunjio ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Rwĩmbo ruotoria no rũrainwo. Rwĩmbo ruogoci no rũrainwo. Ngai witũ no arambarario. Saitani thikĩrĩria. Ona wagendera kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩhingũre na ti kĩhinge. No tũgũtungata Ngai. No tũkũgoca Ngai. No tũkwambararia Ngai. Na tũtiĩcenjia kana tũgarũrũke. Na arĩa mohetwo Saitani ona wagendera kĩgongona gĩkĩ, ona wenda gĩthire gĩtiĩthira. Gwaku na andũ aku nĩkuo gũgũthira. No gũkũ nĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa ũbangĩte wothe, ugai nĩ twaũbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witũ atũririkane. Saitani ona wabanga mĩbango yaku yothe, ona waruta wĩra ũrĩa ũkũruta, wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru gũkũ, no nginya ũrutĩke. We ũtũmĩtwo gũkũ ũke ũteithie Nga, na tondũ Saitani arenda gũkũruta na rũrĩmĩ rwa njuku, Saitani arenda gũthinĩkania ngoro yaku, wĩra ũrĩa ũtũmĩtwo ũke ũrute, no nginya ũrute. Bwana asifiwe sana. No nginya wĩke atĩa? Mwathani agocwo. Na ihinda rĩkinye wĩnyitĩre Saitani 6. Ũmwĩre ithuĩ tũtiĩ kũhotwo. Hallelujah. Na ndarĩ thoni. Saitani arĩ ho tũkĩamũra kĩgongona kĩrĩkũ? Saitani arĩ ho tũkĩhana iti kĩgongona kĩrĩkũ? Saitani akoretwo ho andũ makĩhoerwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Andũ makĩhonokera kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Hallelujah. Agacoka agaikĩria andũ roho wa ũiru, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, roho wa njuku. Ona wacikia Saitani, aya nĩ amuoyo-inĩ, aya nĩ agũtũũra, aya nĩ agũtherema. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ nĩgetha kĩagagie wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova arogũkũ, Jerusalemu ĩrogũkũ, ũrũoregwo nĩ itũũra wakorwo gũka gũtũũria itũũra rĩa Jehova, gũthũkia itũũra rĩa Jehova. Ũrũaga kwagĩrĩrwo nĩ matukũ na mahinda, angĩkorwo kamweke na mathaa marĩa wĩnamo nĩ gũthũkia wĩra wa Ngai. Maku biacara-inĩ matigũkwagĩrĩra, maku wĩra-inĩ waku matigũkwagĩrĩra, no ndagĩka ithano iria ũkũheo nyitĩrĩra wĩra wa Ngai wanyitĩrĩra, matukũ na mathaa na mĩeri na mĩaka wagĩrĩrwo nĩ maũndũ maku. Amen. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ tũratwarana? Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrei. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Hallelujah. Ta mwĩre aũrwo nguo ya ũhinga. Muoro ũtio mwĩre nĩwe ndĩrera, tiga kũinama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tarũgamai na mũige Bible thĩ. Rũgamai wega. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre aũrwo nguo ya ũthũũro, aũrwo nguo ya njuku, aũrwo nguo ya rũmena, aũrwo nguo ya rũthũũro, niwe roneka ĩ magigi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩ ũcio arandorera ũru? Nĩkĩ? Mwĩre tiga kũrora mũtungatĩri ũru. Aũrwo nguo ya kũrora Archbishop witũ ũru, mũthekie ona gwĩ thĩna, ona gũkũma aũrwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arorekereria araika ake makwaũre ũru ũrĩa ũngĩgiria wone Ngai, makwaũre thĩna ũrĩa ũngĩtũma ũgarũrũke Ngai. Ngai arorekereria araika ake makwaũre nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtũma ũtetie Ngai. Ũguo wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkanagwe na ndũkae gũikara thĩ, tondũ nĩguo wĩ mũgũta. Na gwaku wĩra-inĩ ũrũgamaga mathaa 9, no kanitha wendaga kũrũgama ndagĩka cigana? Ndagĩka 3. Mwathani arogocwo. Atĩ nake mũraika ũcio akĩarĩria, laini ya 3, na rĩrĩ Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi
agakirugama hau mbere ya muraika, nake muraika ucio arakiariria andu. Arariria ki? Mwathani arogocwo. Arariria ki? Aria mbere ya aramera atiri Bwana asifiwe sana. Uguo hati Ngai nia tathie he mundu uria we njuku nyingi muno kanitha uthio mwaure nguo ya nju ni atia kai hau mwarikira atia andu Ngai uguo niwe reke magioke makwao githe tikigo kia Ngai turathoma. Mwathani arogocwo. Andu marerwo Bwana asifiwe sana. Tathie kwi mundu uria mucukanaga nake omwire na gakuo kau randehagira kanjuku nie ni ndakwaura na ndagatwarira kibishop witu uhoerwo hono gakuo kau nako karuthuro. Tathie hari mundu ucio mutaranagiria umwire gakuo kau nako karuthuro nie ni ndakao. Bwana asifiwe sana. Ene ni kuri andu mathuruka gwiite makora kanitha. Ni kuri ndathurukirwo njatha-ini makiura. Na toti wetere nie ndiori. Nie na nie mwe. Tondu we niwe mwite. Bwana asifiwe sana. Niwe wina ruo rwa kigongona. Tondu we niwe honoketio ni thakame ya gaturume. Niwe wina ruo rwa mutharaba. Mwathani arogocwo. Haha ni wira wa andu. Katigwo mandiko maroiga katigwo mandiko maroiga nake muraika ucio arakiariria andu aria marugie mbere yake aramera atire mwaure iguo icio imagigi. Tarora mundu ucio nie ni njui nguo yaku iria imagigi na ni ndakuohera umuthi ndigukwaura umuthi no riria ringi ukandeherera nguo iyo yaku ya ruthuro riria ukandeherera nguo iyo yaku ya njuku riria ukandeherera nguo iyo yaku ya rumena ngamia ya iguru ndimitwarite kigongona-ini ngigwitaga maritwa maku meri ma kibande tondu he hindi ya andu kwaura na ngu ni tondu wa uhonokio. Muraika wa Ngai akiuga aria na andu aya maure Joshua kiria marona gikiuru thiini wake. Na we niwe Joshua muthinjiri Ngai munene ihinda riri ndugeterere muthinjiri Ngai ungi uguthurwo tiga we. Uguo we niwe ukwaura nguo yocio muriganitie oka gukurehera ruthuro kama nguo ya ruthuro nie ni ndakwao woka kureherwo rumena woka kureherwo njuku kama we nguo ya njuku ni ndakwao woka kureherwo nguo ya kunyarara koiga ni tondu ranyona ndikunyarara George Kiarie ona wiki atia kana atia. He mutumia umwe wathekirie muno mutumia mukuru athiri akirwo ni ciana ciake kanitha kanyu ri ni karahingirwo ni thirikari makiuga ona thirikari ihinge kana hingure kou ni kuo ndi koguo agithire ni kuo. Bwana asifiwe sana. Ukigeria kuhumbwo gakuo ke magigi rugama wega na wire Ngai o niguo njui uthingu no theru no horo hama. Bwana asifiwe sana. Ukigeria guikiria ruthuro ukarugito koiga kau ni gakuo ke magi. Haleluya. Saitani akigeria gugutitikithia mirigo yake ukamwira nie ndi mwaure na nie ndi muhono mirigo yaku ya umaraya mirigo yaku ya ici nie ndi gugukue. Mwathani arogocwo. Mutikuga ameni. Haleluya. Gitumi gia gakuo gaka kerwo kaurwo andu tondu andu ni mowai tari guku gukiri uria muthianagira maundu gakurubu gaku we ni ni kare ucio no acio ni akesia acio ni Anisia Njeru acio ni wa matheri acio ni timu mucume
Bwana asifiwe sana. Iyo nayo ni timu apostle, iyo ndihutĩka. Haya. Tondũ andũ nĩ moa. Mwathani arogocwo. Na wagaga gũkorwo wĩ timu mũcume tondũ ndendaga ũrimũ. Na wĩ ũrimũ timu-inĩ yanyu nĩ ĩkoragwo na ũri. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Wagaga gũkorwo wĩ timu kecia tondũ ĩyo nĩ ongagĩrĩra juice maĩ na we yaku nduongagĩrĩ. Mwathani na tũrĩ ũrutani-inĩ mũtikaigue mwĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Wagaga gũkorwo timu-inĩ ya Mrs. Matheri tondũ ĩyo nĩ ĩrĩ ũgima na ũrũngĩrĩru wa maũndũ na we ndũrĩ mũgima nĩ wĩyũ. Ũguo ndũngĩiganĩra ha. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie we wĩ timu. Wĩ timu-inĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ ĩngĩ timu ĩtagwo timu kwagaga. Tero ũcio mũriganĩtie timu kwagaga. Ĩyo ndĩkindagĩria kũrĩa. Yoka gũkũ mũthĩ koiga Ngai nĩ anjarĩria. Ndatũmwo gũkũ ndungate Ngai. Agacoka ningĩ agathiĩ kanitha ũyũ haha kĩanda. Mwathani arogocwo. Ndiratũmĩtwo kanitha wĩ haha wa Theophilus. Ningĩ nĩ ndatũmwo kũ. Ndiũĩ ũrĩa Ngai arenda naniĩ na kĩgongona gĩkĩ. Ũkĩroraga athuri arĩa mena igoti rĩega. Tondũ wĩtagwo timu kwaga. Na timu kwagaga nĩ hiraga andũ mahu. Ũkainũka na ihu rĩa ndaimo. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ĩngĩ timu njuko. Timu njuko Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kũĩkaine gakurubu gaka kangĩonwo harĩa karĩa nĩ timu. Kana mũtiũĩ. Tũkuo tũu nĩ tuo maandĩko maroiga Joshua kĩrwo aũrwo nĩ andũ. Tondũ andũ nĩ moa. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩa ĩngĩ timu kũrĩania. Atĩ mũndũ ũcio kanitha no ndũkamwaga ake. Na nĩ aingĩ. Mwathani arogocwo. Atumia. Bwana asifiwe. Mutiuge ameni. Timu kũrĩania marĩ oko. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ angĩ metagwo team class working. Acio matinyitanagĩra na airĩtu awe. Na matinyitanagĩra na andũ a kũhata kani. Tondũ nĩ team working. Rĩu twatigia tondũ Ngai witũ nĩ kũrathima kanitha witũ rĩ. Tũkũgĩa na nginya team Land Cruiser, team Fit. Aruthu Kĩmani nĩ kĩ? Team rau yaku nĩ kĩ iki? Icio. Alafu tũgĩe nginya team Mercedes. Wone gũtirĩ team Probox. Ĩgakuhĩrĩria team Mercedes. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio mũraika wa Ngai akiuga nĩ marekereria andũ. Andũ maũra. Nigetha andũ mataũkwo na mamenye ũhoro wa ũthĩnjĩri wa Ngai wa Joshua ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũngĩaũrwo maũndũ macio mothe nĩ ũkũhota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ta rĩu no ũngĩenda team Karori ta gaka ka George. Tondũ na thutha nĩ ũkure. Tũngĩra na andũ arĩa mekwenda gũthondeka team Land Cruiser mathiĩ harĩa nja. Ai. Nginya mũthuri wa mĩaka 90 ũtangĩhota kũmĩtwarithia ũngĩmũkora ha. Niĩ ndĩ team Land Cruiser. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete maũndũ. Maũndũ macio mega ũrenda mamũkĩre. We igua na wĩmenya na wĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ timu ĩngĩ ndatiga. Timu kũrũgarũga. Ũrĩa nake akĩhiũragia kanitha akĩina. Eheria roho wa kĩnyara. Wakorwo we ndĩhota kũrũgĩra Ngai waku aũrwo nguo ĩyo ya kũnyarara arĩa marainĩra Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Joshua kiuga agĩthiĩ igongona-inĩ Saitani akĩmũgendera mwena-inĩ wake wa ũrĩo. No araika Ngai matu-inĩ makiuga ũhoro ũyũ ũrekererie andũ. Tondũ andũ nĩo moĩ njo. Ta rĩu ũngĩũrio gĩthirĩ no ũmũheane wega. No maũndũ mothe ũngĩheana makwa nĩ ma maheni. Ndũrĩ ũndũ. Alafu maũndũ ma maheni magĩraga. Nikiona mũkĩhenio mũgathura mĩkora. Bwana asifiwe sana.
tomutienda kuhe uhoro mundu wahenania ni muhonoku mugakua ni muhono. Bwana asifiwe. Amen. Giki kingi ona ni ndata kurugama mwathani arogocwo na ni ndi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No ithuĩ kĩgongona gitu tutitukanagia uteti no tungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigatukania ndi muoyo. No tondu no ndigithie ri ndwithombe ndigitũra mũtwe mwetene na tene ndikuoha ciana. No kiugo kia Ngai kimenyererwo ati mwaure iguo icio imagigi. We niwe oi timu yaku icukagirwo ki? We niwe oi mũrata ũcio waku magigi make nĩ marĩkũ? We niwe oi. Mwathani arogocwo. Na ndironire gũkũ na njatha-inĩ tũthondeka timu ĩngĩ, timu kwaga gwĩthamba. Aya nĩ niĩ makoraga wabici. We no ngokoragwo ho no ranjugĩrĩria ndĩ wanyu. Nĩ niĩ makoraga wabici na makenda kũhĩmbĩ. Rĩu ũbocagwo kũhĩmbĩria mũndũ ũguo tondũ ũrenda kũingata mũciri. Mwathani arogocwo. Timu kwaga gwĩthamba onayo no tũkũmĩikia ha. No ndũkananyarare mũndũ ona angĩgoka kũrĩ we akĩnungaga tondũ we muoyo. Rũciũ rwake nĩ rũgũkinya. Muthenya wake nĩ ũgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Ethambe na nunge we tondũ athĩni arĩa marutagwo kĩara-inĩ rĩ, kĩara-inĩ nĩ spray ĩkoragwo kuo. Rekei twarie ma. Kĩara-inĩ nĩ spray ĩkoragwo kuo. Kĩara-inĩ nĩ gũkoragwo deodorant. Nĩ gũkoragwo thabuni wa gwĩthamba. Na arutagwo kũrĩa kĩara-inĩ akagucĩrĩrio nĩ mbeũ ya ũhonokio. Akerwo na gũkũ gwitũ andũ ahonoku nĩ methamba. Bwana asifiwe sana. Akambĩrĩria gũthiĩ ikinya gwa ikinya. Haleluya. Ta wĩcirie mũrata waku wa kanitha ndũkamũrore tondũ mwahota kwambia kwĩhũgũra. Mũrata ũcio wakwa wa kanitha rĩ, ũcio gakuo gake ke magigi nĩ karĩkũ? Nĩ harĩ gakuo kangĩ ndatiga Pastor Monica, timu gũkomba. We no kau mũno gakoragwo mwena wa tungatĩri. Mũtungatĩri angĩrora mũcirika one nĩ ikarĩte wega. Ugai ameni ahunjia. Kaĩ ũkombete gũkũ we? Mwathani arogocwo. Ũkoraga nĩ aingĩrwo nĩ roho wa kwambĩrĩria gũko. Ona acirika magakomba na ũgakoraga mwanyararanĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai igũrũ rĩa indo ciene. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgakombagĩre ahunjia mbeca maticokagia. Tondũ handũ ha gũcokia makoya nĩ megũgũikĩria mwa. Rĩu handũ ha gũikĩrio mwaki githĩ ti kaba ũkereke arĩ mbeca icio na thiĩ ho. Eko ndiramũkombete tũcoke tũhunjie kĩhunjio ta kĩu thata ici. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũkombaga nĩ acokie indo ciene. Mwathani arogocwo. No ndũgatuĩke mũtunya nĩ tondũ wa level ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, nĩ tondũ wa title ĩrĩa wĩ nayo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama haha kũhunjia hata Danieli. Mũcirika harĩa Rekia ũranjĩrĩte gwaku gũtirĩ mũtu nĩ ũkũngora harĩa nja. Njetereire ũrĩki nĩ kwĩrĩ ndarandũrĩirwo kĩgongona-inĩ rĩmwe kĩrĩa Kawangware nĩ Randi Road. Utamaliza kanisa saa ngapi? Na hadi kwa 12:45. Nilikuwa nataka nikugoje pale chini udehere seki. Tajira kihujio kĩu nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ roho-inĩ wa Ngai ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Ona ngoro yatuĩka to no gũkaga maũndũ ma gũtũhahũra. Ndũkanacenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ. Tondũ Joshua ona Saitani nĩ arũgama haha ndacenji. No igũrũ rĩgũtũmana ehererio gĩko kĩu gĩothe. Ngai arotũmana igũrũ rĩaku wehererio gĩko gĩothe kĩrĩa gĩkũguoyohagia. Wehererio magigi mothe marĩa magũthiũrũrũkĩirie. Wehererio ruo ruothe rũrĩa ũiguaga ũkahahũka ona rĩrĩa ũrathiĩ kwambararia Jesũ
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai arokwehereria gakuo gothe ke magigi. Ngai ũyũ arokwaũra gakuo karĩa ke magigi ga ciana ciaku. Uthiaga kũrũgama kũruta ũira ũrĩa Ngai ekaga. Saitani akarũgama mwana waku ũrĩo na mwanake waku mũtaro. Nĩ bangi arendia, nĩ ndawa cia kũrebia arendia, nĩ kũnyua nyuĩte akarĩo. Ndũkamake na ndũgatigithĩrie kuga Jesu nĩ mwathani. Ona Saitani agendera mũtũrĩre waku guoko-inĩ gwaku kuorĩo. Uthiaga kũrũgama na kwambararia ũthingu wa Ngai na ũnene wa Ngai ũkaririkanio. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu waku nĩ aroimire kwa mũthuri, tiga kũmaka, ndũkae kũinaina. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ ndikũinaina. Ona Saitani ang'endera ndikũinaina, na ndigũtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona mũndũ ũrakwĩra na rĩ tondũ kanitha wanyu nĩ ũrandiregistrwo rĩ, mũreka atĩa? Ũcio tigana na ĩyo nĩ ndaimono ta iria. No ndĩgatũme ume harĩa rĩ wambararĩtie moko kiuga Jesu nĩ tũgũ. Thakame yaku wetheragia meya ndakũgoca mwathani. Nĩ gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa meya itangĩao. Tire kwĩrutaniĩ kana ndutwo nĩ mũrata. Nĩ tũgũkũgoca Jesu gatũrũmekaga. Jesu thakame yaku wetheragia meya ndakũgoca mwathani. Amen, amen, amen. Kei tuikare thĩ. Hallelujah. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ tũthiĩte wega. Twĩra-inĩ ya kaigana kamũrakiuga na guoya. Githĩ nduonaga kuo gaku harĩa karĩ? No na githĩ ndumbũrĩte no kũiga Jesu nĩ mwathani? Githĩ ndũhonokete? Ndũkainainio nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Ndũkainainio nĩ kĩ? Ndũkainainio nĩ ndamathia. Twĩra-inĩ ya kaigana arĩa mekuga ya gatano guoko igũrũ. Reke tũcokere ya kana nĩgetha tũmĩrĩkie wega. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ mwaũre iguo icio i magigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai nĩ akuoheire. Ndũgacoke kwĩhia. Ngai nĩ atũmĩte ũthirwo nĩ mehia maku. Maandĩko makoiga atĩrĩ na nĩ ngũkũhumba nguo horo o iria igemetio mũno. Haleluya. Nguo horo iria igemetio mũno nĩ riri wa Ngai. Ngai arokũhumba riri wake. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo horo, nguo ĩrĩ riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketio na ũgathambio na ũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme, nguo horo ĩrogĩa igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na riri wa Ngai ũgũkũgitĩra, ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndwĩthira nĩ ũgũtũũra ũthamakaga ũhonokio-inĩ wa Ngai. Na ũthĩnjĩri waku ona Saitani awĩhĩtĩra tondũ wa kũhumbwo nguo horo kwa Joshua na gwĩtĩkĩrĩka kwa Joshua, Ngai aratũma arĩkĩrĩrie wĩra wega.
onawe nĩ ũkũrĩkĩrĩria wĩra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ciaku itikũhurunjũka, mũciĩ waku ndũkũhurunjũka, mawĩra maku matigũthata, we wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. O ũikarĩte thĩ ũguo uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ũhumbe nguo horo ĩriri, nĩ ngwaria ũnene waku thĩ ĩno, nĩ ngwaria kiugo gĩaku thĩ ĩno, ndakũhoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũhonokio-inĩ kiugo-inĩ gĩaku, na ũhumbe nguo horo ĩriri, nguo ya ũhonokio, nguo ĩriri, nguo ĩna ũtugi mũingĩ, nĩgetha hote kũmemerekia riri wa Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu raini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie wega na mũnyite. Ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe, na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arogũcenjeria nginya muonere wa maũndũ. Ngai arogũcenjeria mwĩhumbĩre waku. Ngai arokũhumba nguo ĩgũkũrĩkana. Ngai arokũhumba nguo ĩkũmenyekana wega, atĩ we nĩ matua mega na marũmu ũtuĩte ma gũtungata Ngai wa igũrũ. Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Kĩremba tũĩ nĩ gĩa kũrinwo, na ti kĩũru kĩremba kĩu makoragwo mehumbĩte. Mwathani arogocwo. No nĩ ngwenda ona we ũgĩe na ithaga ta rĩa kĩremba. Mĩtugo yaku ĩkorwo ĩ mĩega, mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkũrĩkane wega, yonekanage wĩ kũraihu, na ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, na ũrĩa mũtumia ena ũthingu wa Ngai, mũirĩtu ũrĩa ena ũtugi wa Ngai, ena riri wa Ngai, tondũ wa kĩremba kĩa ũhonokio kĩrĩa ũhumbĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe nguo njega ĩ riri, ĩrĩkũrĩkanaga maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ, ĩrĩkũrĩkanaga maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, gũkamenyekana na mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ mwega wa Ngai, mũndũ ũrĩa, mũtumia ũrĩa nĩ mũtumia mũthingu. Bwana asifiwe sana. No ndũkahane mũtumia ũcio wa hau hanyu, ũcio wĩtagwo maruga iciko igeka atĩa? We nĩ ũrĩ waiona kĩmwe? Mũndũ ũrĩ waia gĩciko iruga-inĩ? Bwana asifiwe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhe atumia ehokeku na atumia ahonoku. Bwana asifiwe sana. Atĩ wetwo iruga-inĩ rĩa mũndũ nĩ kũrĩragwo, no mũtumia ũyũ nĩ mũruti wĩra wega, nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũrĩrutagĩrwo ũira nĩ kĩrĩ? Kĩu nĩ kĩremba wĩkĩrĩtwo kĩ? Wetwo wĩ mũthuri, njamba ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno yũkaga rĩrĩa kweha bita. Mwathani kweha bita ateng'eraga kanitha-inĩ, na mũndũ mũgĩ nĩ mũ ona we kweha ũkora kĩ? Bwana asifiwe sana. Kweha okire kũrĩa njatha-inĩ ngĩmwĩra coka wĩra, na Ngai agwĩke. Ciana itithinĩkanagio mũno na ingĩgwĩka ũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũkorwo na ngoro njarie. Mwathani arogocwo. Wĩ mwanake ũgakũrĩkana wanake-inĩ, nĩ mwanake ũrĩa nĩ mwanake mwega wa Ngai. Kĩu nĩ kĩre? Bwana asifiwe sana. Wĩ mũirĩtu ũgakũrĩkana gatagatĩ-inĩ ka airĩtu aingĩ, maitho ma Karidei makona na mũirĩtu ũrĩa nĩ mũirĩtu mwega wa Ngai. Kĩu nĩ kĩre? Nĩ nguo ĩgũkũrĩkana ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo.
na mũraika no kwĩrorera areroragĩra arũngie ho maũndũ macio mothe Joshua rekwo. Igũrũ nĩ rĩkwĩronokio, araika Ngai megũkorwo hau, igũrũ rĩgũkorwo hau, ũkĩrathimĩrwo na wamũkĩre kĩrĩa gĩkwĩgie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie mũno, gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 12 ĩrĩa tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ, tũthikĩte andũ atatũ tu, tondũ nĩ tũreganaga na ikuũ kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gitũ tũtikĩhandĩte na thakame, tũtikĩhandĩte na ikuũ cia thuri kana atumia kana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tũregaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkaga atĩa? Nĩ tũregaga. Nĩ ngũregana, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ kũrega gũthika acirika. Ũguo mũtigũkua, nĩ mũgũikaranga mũkinyie matukũ manyu muonaga maũndũ mega na mũgocithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ gĩthitamainaga, to kĩgongona nĩ mwaki. Ngai ndũkareke thike athuri aya, ndũkareke thike atumia aya, ndũkanareke thike anake na airĩtu. Nĩ ndegete ona ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩrĩa rĩtũmanaga, rĩtũmane ũgitĩri igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũngĩ ndũgamagia mbere ya Ngai, nĩ ndeganaga na roho wa thĩna. Ndeganĩte na roho wa thĩna thĩinĩ wanyu. Ngai agĩtũruta gĩkĩro gĩkĩ, agĩtũtwara kĩrĩa kĩngĩ, nawe ũgoka haha tũrarũgamĩte tũgathiĩ tũtindĩ na indo cianyu itikũhurunjwo nĩ Shaitani, tondũ maandĩko moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ona wakorwo hothaga milioni nĩ ndathime, ona wakorwo hothaga ciringi 10 njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩayo, ona wakorwo hothaga ciringi 5 njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ciringi-inĩ ĩno, haleluya, nĩ gũkorwo kĩguni maitho-inĩ ma Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũraika wa Ngai arorũgama mwena wa ũrĩo, akũrũĩrĩre mbara ciothe cia mĩtino, akũrũĩrĩre mbara ciothe cia mĩrimũ, na ũhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũraika ekũrũgama hau, ũkĩhumbwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, ũkĩhumbwo nguo ya kũrutwo mathirĩ-inĩ, ũkĩhumbwo nguo ya kuma thĩna-inĩ, kuma kĩara-inĩ. Mũraika arũgamĩte ha? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Twĩra-inĩ ya kaigana? Ya gatandatũ ĩroiga atĩa? Tatigai gũthoma na ngoro, ta thoma imwanĩrĩire. Mũtwaranage. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tacokerai rĩngĩ na mũtige gũthoma tarĩ gĩthũngũ mũrathoma, nĩgetha ũigue harĩa ndĩrenda ũkinye. Tondũ we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo na ũgeka atĩa? No kamo? Na haha hena ciĩranĩro ciaũ? Hena ciĩranĩro cia Ngai agĩkwĩrĩra we. Hena kĩĩranĩro kĩa Ngai agĩkwĩrĩra. Wona wetĩke? Wona wetĩkĩra kũigua, wetĩkĩra gũthikĩrĩria, wetĩkĩra gwathĩka, hena kĩĩrĩro kĩa Ngai. Tathomai rĩngĩ. Raini ya kaigana? Ibuku rĩrĩkũ? Ambĩrĩriai, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Mũgambo ũyũ nĩ waku. Andũ arĩa mena Biblia toyai moko na igũrũ. Ta cioyai ũguo, cia Gĩkũyũ, cia Gĩthũngũ, cia Gĩthweri, oyai ũguo. Akorwo nĩ ya Gĩthũngũ thome na Gĩthũngũ wanere, tondũ ĩno nĩ portion yaku. Mwathani arogocwo.
wakone ya Githweri uthome wanere jigue Gikuyu kianirire Githungu giki atia Githweri giki atia niguo kuringana na ekire urenda kwamukira mugambo waku niguo gutuma uthare na wamukire. Haya tuthie tare rwimbo 1 2 Bwana asifiwe sana. Ni Githungu kiahota kana ni Gikuyu? Giothe kiri Githungu kiri Githweri ni kiugo kianga ni kiugo kiau. Reke tuigue kiugo giki kuma kigongona-ini. Nake muraika ucio wa Jehova arakigwata gutara Joshua aramwira atiri, Jehova munene wa ita ekuga u atiriri, weri ungitikira guthiaga urumireire kirira giakwa na umenyagirire maathani makwa, nduri hingo utagathana nyumba-ini yakwa. Mwathani arogocwo. Na umenyagirire nja cia nyumba yakwa, nani gwitikirie mutwaranage na andu aya marungie. Bwana asifiwe sana. Tari ni undu wa gwathikira Jehova ugai amen. Ingigwitia igana ukurehe ihenya nigetha tutwarane kana gutwarana tiku. Mwathani arogocwo. Hotage gwatha andu agima, hotage gwatha ciana nyinyi, na Ngai etikirie na he gwitikirika tutwaranage hamwe na inyuĩ. Onawe wona wetikira gwathikira Ngai na guthikiriria uge wa Ngai, gikundi kiria Ngai egukwihokera ni kinene. Ngai ahota gukwihokera gikundi kia makorofia, gigwakire nyumba, gikugurire mugunda na giguthomithirie cia. Ngai no akohe gwitikirika gikundi ni gia kwendia tutambaya tutu. Ugai amen. Nituranyitanira. Wendie tutambaya ugie na indo nyingi muno andu moige ai tutambaya handkerchief ucio ni uro. Utari uretwo murogi umenye nduri uratonga. Utari uretwo muhoi wa mehia no umenye nduri urato. Ni hindi urambiriria. Tari ithuĩ ni twetĩtwo igima. Uguo hau hangi no twetere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ni twetĩtwo divine. We nduri ure? Ici divine irokire haja thaine iratongire o rimwe. Kai kanitha wi mbia atia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke nguire ona mutihothaga mbeca nyingi, no ni tondu waku kuhotha ciringi icio 50 na ngoro theru na meciria matheru ciakinya kigongona-ini ma ona Pastor Monica no amwire 30, 25, 28 ikanyitwo. We wongagirira ciongoyo, we wongagirira migate, githe ti Ngai ucio twitikitie. Mwathani arogocwo. Ngai ucio ageka maundu onawe wathukuma ciringi 500 cietirie hinya. Ici Mwathani ikugura mugunda, ciake nyumba, ithomithie ciana, na no ndiriteng'eraga njikarite na ciringi 100 maigana andu makoiga ni uro na andu makoiga ni hoi wa mihiana. Ai tutambaya tukasifu nituo tutumite agure nginya ngari. Tari tuindo turia George mendagia na mutumia ke no tuguthekie matwikira mbica-ini. Bwana asifiwe sana. Toti tuindo toi ni joy haria makorago ukarora tuindo tofauti gathufana na dogetwa ciringi 10. Bwana asifiwe sana. No ciringi-ini yo Ngai ethiini wayo. Wira ucio rutaga ti munyinyi, we niwe unyihitie witikio.
wĩra ũcio rutaga nĩ mũnene na nĩ mwarie, we nĩwe ũtoĩ gũthaithana. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, cenjia muonere wa maũndũ, cenjia mwĩkĩre wa maũndũ. Tondũ Jehova Ngai aroiga ũngĩmenyerera maathani make, we Joshua, andũ aya nĩ ũrĩtwaranaga nao, ũrĩhingũraga biacara yaku. Bwana asifiwe sana. Wahingũra biacara yaku, thutha wa ndagĩka mathaa merĩ mathaa matatũ ũgakorwo wendetie mbeca cia mĩthenya na andũ marara raini, tondũ Ngai nĩ egũkũhe kũhota gwatha andũ aya. Mwathani arogocwo. Ũrĩa mũriganĩtie nduka-inĩ nake akoiga nĩkĩ? Na ndakwĩra niĩ nĩ nyonaga mũtumia wake okaga gũcanũrĩra njuĩrĩ haha kĩ? To Saitani nĩ akũgende. Ona kwĩ mũthenya arokire na kĩhato special, arahata aroretie rũkũngũ, nawe ndũrua yo tindĩkange na kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩ hĩndĩ ndĩronire niĩ na maya makwa marĩraga, to Saitani nĩ akũgende. Okĩte na maĩ na nĩ gũthambia ũrathambia, arambĩrĩria gũitĩrĩria ndirica ũguo maĩ. Ndiramenya nĩ atĩa aroigaga, na rĩngĩ aroigaga Jesu nĩ ngwendete. Na we nĩ maĩ ũreka atĩa? Ũhoro wa muoyo mũhonokia. Kwanja ũrohĩtia ũnyitwo nĩ roho umũkanie hau, mũhonokia wa no aigua no arenda honokio, tondũ nĩ oĩ kũrĩa ara. To gũtirĩ hĩndĩ Saitani ategũgũthitanga. Cenjia mũhoere waku, cenjia muonere waku wa maũndũ na ndũgainaine. Bwana asifiwe sana. Ũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai, nĩguo kiugo kĩroiga ndũrĩ hingo ũtegwathana nyũmba-inĩ ya Ngai, ndũrĩ hingo ũtegũtungata nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio othe marũngiĩ haha no marĩoka gũkũhoya kĩrĩra makũrie ũũ nĩ atĩa, ũũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu niĩ he magoti ndatigire ndacuria Gĩthũngũri, hĩndĩ ndendagia magoti ndagĩra gĩkomba ma gũthiũrũrũkia, na Gĩthũngũri gũtiarĩ kanjũ hĩndĩ ĩyo, ndiũĩ kũrĩa moimire. Moka rĩ ndathire ngĩmacuria nduka-inĩ ya mũndũ, ona mũthĩ ndirĩ ndamagĩ, na nĩ ngũthiĩ kũmarora ndore kana marĩ oho, tondũ kwĩ magoti makwa mana ndatigire Gĩthũngũri, na igoti rĩmwe twendagia 150. Ũtare hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai, tondũ andũ ma ũira wa ma, arabu hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya wa ndũnyũ, na nĩ andũ arĩa ũhunjagĩria othe marĩ thoko ngĩtengerio nĩ kanjũ. Ũcio mũhunjia ndimenya maũndũ macio mokaga atĩa. Mũhunjia ndagĩa ihenya ũcio. Bwana we no ũgĩre magoti macio. Nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrĩa wa IPC kwanja indo ndahunjagia kũndũ gwetagwo Ngoci. Ndakwĩra tũkũiguaga rũhuho. To Saitani no nginya akũgende. Akĩonire mũndũ wĩ ihenya, ndatema ndiacokire na wĩra-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Arĩa ndamacuririe ndiũĩ kana no magĩtũraga, na ti atĩ matimenyaga nĩ niĩ, ona mwene nduka nĩ amenyaga. Hallelujah. Kwĩ tũrĩgĩte gũtũngana na mwanake wake tũkĩhoya thiĩ Amerika kinya na magoti maku ndimenyaga harĩa mũthĩ aigire. Tondũ nĩ moĩka, tondũ nake nĩgetha ndakanyitwo moire akĩmaigana hau thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Saitani kwĩ hĩndĩ ahahũraga mũndũ agagũteng'eria ũgateng'era ihenya rĩtarĩ rĩoneka. Mwathani arogocwo. Ona Ngai aromũhe ihenya rĩrĩa mũteng'eretio nĩ ndaimono itikamũnyite, tondũ anyitirwo hĩndĩ ĩyo nĩ kanjũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendeka tu. Kaba niĩ ndateng'eririo na magoti, weteng'eragio nĩ matunda. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndagire gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka, tondũ Ngai nĩ Nga. Lebo-inĩ ũrĩ ũkũrutwo yo nĩ Ngai,
wamwathikira ni ukurutwo rebo-ini yori ni Ngai wamwathikira na warumirira maathani make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Oko wendo wacuria magoti-inĩ haku. Icio ciarĩ ciringi 600. Ciorire atĩa? Na ciarĩ mbeca nyingĩ na ndagũraga igoti rĩmwe 30 haha Gĩkomba. Ũguo nani no ndendagiago to mũndũ mũũgĩ nĩ mũ. He mũndũ ndatunyaga. Wehe kĩndũ gĩaku kĩũrĩte. Kana Joy witũ kwĩ hĩndĩ atwarĩte Uganda tũgĩre material. Ũyũ nĩ my brother. Ciakwa ndoka ndatumire cati ciothe. Ciakia kĩendia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ utakoragwo na karũgano na hau ũgereire tiga kuona tarĩ ho mũico. Wakorwo nĩ ũrararĩire ira rũciũ ũkarĩa na ũige firiji na ũhe ciana cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. Na ũteithia thĩni ya Ngai. Na ndũkone hau tarĩ ho na ndũkaiganĩra. Adoliver Road moiga na kuna watu wako na bio Kenya hii. Korwo nĩ rĩrĩa andũ matengeraga magakĩheo medo nini ingĩahetwo. No nĩ ya gũtengerio nika. Bwana asifiwe sana. Niĩ tauro ciakwa ndiateire. Ndondogire ndĩmatigire magoti Gĩthũngũri njoke Nairobi ndĩmatigire tauro ũcio wĩra ndikũru. Ona imwe irio kuo ngera Ngai thiĩ ũkĩndutaga riri-inĩ ũyũ ũkĩndwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na ndirĩ handũ itatengeragio. Mwaka ũyũ kĩambĩrĩria ndamwĩrĩte nĩ tũgũtenge. Mũrakĩonire ũrĩa ndĩrekirwo mũthenya barigi. Gũtirĩ handũ nĩ itatengera. No gũtirĩ handũ itahotana. Tondũ nĩ Ngai. Kana ndiamwĩrĩte. Ndamwĩrĩte mwaka ũyũ tũgũtengerio ona kĩgongona no gĩgũtenge. Na ngĩmwĩra mũgũre tũratũtwara. Niĩ ngĩthiĩ gwĩkĩra twakwa ĩyo report. Makanisa iliyo diligestiwa. Ngĩmenya rĩrĩ nĩ ihe. Bwana asifiwe sana. No watengerio Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe nawe. Bata nĩ ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bata nĩ ũikare uge-inĩ wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu thugundo iria ithugundĩtwo Ngai no aguũrĩtie. Ngai no onanĩtie. No ngagoca Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ. Tondũ mbara cia wĩra wake nĩwe ũkũrũa. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũrũĩrĩra na akũhotanĩre. Twĩra-inĩ akaigana. Norete kũrĩkia torota mũndũ ũcio mwĩre we tathikĩrĩria wega rĩu. We Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. We mwene ona andũ a thiritũ yaku arĩa mũikaranagia hamwe nao tondũ nĩo matariĩ ta imenyithania cia ũrĩa gũgatuĩka. Tondũ rĩ nĩngarehithie mũtungati wakwa na niwe ũgetagwo Thuna. Niwe ũgetagwo. Bwana asifiwe sana. Joshua kĩrwo tathikĩrĩria. Ũcio nĩ ũrathi. Ũcio nĩ ũnabii wa gũciarwo kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ mũciarĩirwo Thuna-inĩ ĩno Ngai aromũhotanĩra. Ũhonokio ũrĩa mũhonoketio nĩ thakame ya Yesu Kristo ũromũtongoria maũndũ-inĩ manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hĩndĩ ya gũteng'era yakinya Ngai agekĩra magũrũ manyu kĩ? Wona Naomi Karanja akiuga wea Bwana asifiwe sana. Ngai arohe magũrũ manyu hinya.
tondu thunere tuciarite ohonokio ni Jesu muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thikiriria wega. Riu we Mutheophilus, we niwe uthuritwo na we niwe wamuritwo, we niwe wititwo na we niwe wamuritwo. Tarora mundu ucio muriganitie, mwire ni uthingu no theru no horo wa ma, nawe witikire kugia ihenya tondu uhonokio ni uratengeranio na uhonokio ni uratengeranio na ki? Kiugo kia Ngai ni kiratengeranio na ki? Uhoro uria wi wa ma ni uratengeranio na ki? Na gutiri hindi mathina matekuongerereka. Mathina no mekuongerereka. Bwana asifiwe sana. Twira-ini akaigana? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ningĩ rorai mũbare wega ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mbere ya Joshua, tondu ihiga rĩu rĩmwe rĩkũhenia tarĩgĩte na maitho mũgwanja, na niĩ ngarĩacũhia o ta ũrĩa rĩagĩrĩire gwacũhio. Onaguo waganu wa bũrũri ũyũ ndĩũthengie mũthenya oro ũmwe. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Ngai ũrothengia waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũrothengia waganu wa ũhoi wa mĩhianano, ũrothengia waganu wa ũragani, ona Lamu na matũũra marĩa maroraganwo tondũ nĩ ũĩ. Ngai ũrothengia waganu ũyũ wa ũitangi wa thakame, Ngai ũrothengia waganu ũyũ ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa ũiti wa thakame na wohoi wa mĩhianano tondũ we wĩ Ngai. Na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo bũrũri ũyũ nĩ itonga na andũ arĩa marĩ igweta, metha ciao nĩ twacing'aũrania gũgũikara ũrĩa we Ngai ũrenda, nĩ tondũ wa hinya wa roho mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũgũikara ũrĩa we ũharĩrĩirie nĩ tondũ nĩwe mwene bũrũri, nĩ tondũ nĩwe mwene matũũra, nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Ngai ũrotĩo no ũrokumio. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Tena ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa mũthabibũ gũikarania na mũkũyũ. Rũgamai na igũrũ. Haleluya. Ngai tuhe ngoro ya wendo, Ngai tuhe ngoro ya ũiguano, Ngai tuhe ngoro yumiranĩte wĩra-inĩ ũyũ waku tondũ wĩtagwo Ngai. Tuhe ngoro ya ũiguano. Ndaria ngoro ya wendo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Handa wendo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, handa ũrũmwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, ndahitha atumia aya moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha moko-inĩ maku, na ndamohithania na wendo wa mũtharaba, ndamohithania na wendo wa gĩkuũ kĩrĩa kĩronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ndamohithania na wendo wa kũgurara kwa mbare ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndamanyitithania na matata ma thakame marĩa maraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wendo ũyũ reke ũrũme Mwathani, ngwatanĩro ĩno reke ĩrũme. Njatũkano ĩrĩa ĩhandagwo nĩ Saitani nĩyo ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, igũrũ rĩa mawĩra manyu,
mukiumagara na mukihunduka Ngai witũ aromwĩkaga maũndũ mega. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa thĩ ĩno. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Wega wa Ngai ũrĩa ũkinyagĩrĩria andũ aku, Jehova kinyĩria andũ aya, nĩ tondũ nĩwe mehokete. Nĩtũherete Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuoheire. Nĩtũgũkaĩire Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwamũkĩrĩtie twakaya. Nĩtũkũhoete mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ona magenderwo nĩ Shaitani, reke marũgame kĩhonoko-inĩ, reke marũgame kiugo-inĩ gĩaku, reke marũgame wĩra-inĩ waku. Wĩgocithie nao, we Ngai wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Toiga thutha wakwa ũigĩte Biblia yaku thĩ, nĩ ũgũthiĩ gũthoma hau wakinya mũciĩ. Namba 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, verse 10, atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wakinya-rĩ, nĩ mũkagwatana ũgeni, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ ona mũkũyũ-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ugai ameni. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tiga mũthutũkanio wa iruka, tiga gwĩtua mũthabibũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũkũyũ. Tũgũikarania wega, tũgũikarania hamwe mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ta thiũrũrũka ũguo wothe ũgeithie mũndũ, make sure nĩ wageithia andũ arĩa atatũ, mwĩre we tiwe mũthabibũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũkũyũ, we tiwe mũkũyũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ. Ndaria ũhoro wa wendo thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No time ũcio mũtaranagĩria wewe ũcio hau mũtaranagĩria mũkuhĩrĩrie, ũmwĩre ti kuga we nĩwe mũthabibũ, ti kuga we nĩwe mũkũyũ. Tũikare na wendo wa Ngai, tũikare tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Make sure wageithia andũ 7 ũkĩmwĩraga, no mwĩre wanĩrĩire, we tiwe mũthabibũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũkũyũ, we tiwe mũkũyũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ. No mũnyite ũgeni mũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ ona mũkũyũ-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Etha mũthabibũ waku, etha mũkũyũ waku, ũmwĩre twerwo tũnyitane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na mũtige kũgeithania tũgeithi tuohinga ndĩraigua twa mũthia wa ciara. Tatoirĩtu akarioko ndiũĩ mageithanagia atĩa, no nĩ kũina mainĩirwo, no ndaiguire ndĩ baburu ndingĩumire gũtinda ngĩhinga redio. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ high five no thukie guoko kũu ũmwĩre ithuothe twerwo tũnyitane mũthabibũ na mũkũyũ. Mwĩre na hinya, geithio ũngĩ ũmwĩre twerwo tũnyitane mũthabibũ na mũkũyũ, na tũikaranie na wendo wa Ngai. Twerwo tũnyitane, twerwo tũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ ona mũkũyũ-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Hatirĩ mũnene na hatirĩ mũnyinyi. Twerwo tũikaranie mũthabibũ-inĩ na tũikaranie mũkũyũ-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ngai ameni. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri turekere
nĩ twahera mũno, twahera mawaganu mau, twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha. Tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya, gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie moko makwa, kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire. Thakame therie mwĩrĩ wakwa. Na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers. Watwĩhokera ũtungata, watwĩhokera hinya mwerũ, ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate. Arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao, nĩndathatia irumi ciao. Arĩa mohetwo nĩndamohora. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na arĩ nĩguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũtũũraga muoyo, nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya. Reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tũkĩhoya ũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, atũmĩte ngoro yaku ĩrakare irĩ ngoro Ngai.